Mwĩhoko wa arĩmi a igwa wa gũtigĩrĩra nĩ metĩĩra maciaro ma thigino yao ĩrĩa ĩkoretwo yũmbĩrĩirwo nĩ ithengithĩ kwa ihinda iraya waya gũkorwo rĩu ndũgũcangararaga werũ ica ikuhĩ watĩra kuona makũmbĩ na mĩkuru no ithiĩte na mbere na kũhobanĩria sekta ĩyo. Harĩ mawatho merũ marĩa macabithirio nĩ minista wa Ngirigaca tarĩki 7 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũthiru, rĩu kũrĩbataranagia arĩmi othe kĩwatho gũkorwo magĩathĩrĩrio kũrĩa marĩendagia igwa ciao hamwe na mũgũri kĩũmbe ũrĩa ũrendekithagio, ũndũ ũrĩa arĩmi rĩu mekoire nĩ njama ithaganĩtio na mũthingi wa kũmarenga mĩri. There is the Agricultural Committee of Parliament. How did some of these regulations come out? Where were these members of parliament who deal with agriculture? How did the Crops Act? It's been on from about 2013. Where have they been? Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa arĩmi a igwa bũrũri-inĩ gĩa Sukam Saulo Busolo, mawatho ta maya nĩmo makoretwo matwarĩrĩirie mathirĩ manene marĩa rĩu maratarĩrwo gũkinyĩria mũigana wa ciringi birioni 2.6, akiuga wagi wa macindano nĩguo kĩhumo gĩa gũkobobana kwa iganda iria ciateagĩrwo mĩaka ya nahau kabere. We as sugarcane farmers now are victims. We are not being paid because nobody is paying attention to us. Government mills are in arrears. They are not performing. But because they are not performing, again, they are in cahoots with public servants to create laws that do not favor the sugarcane farmer. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ akoretwo athugundĩte kamĩtĩ ya ihinda ya kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rũrũ na ĩrĩa ĩna ihinda rĩa ndukũ 30 ĩkorwo ĩtengemanĩtie riboti ya mendekithia marĩa mabatarainie gũkinyanĩrio. Our proposal from Sukam and on behalf of sugarcane farmers is that the draft sugar regulations, the draft 2018 draft sugar regulations that were issued by the minister on 7th August do not meet the law as it stands and they should be withdrawn. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩruta cukari mũigana wa tani 600,000 ĩndĩ mũigana ũrĩa ũbataranagia o mwaka nĩ wa tani 800,000 na nĩguo kũnyotora Kenya.